Mureli wa Farodi wa TV. Thika muno makeria happy new year. Gaithishia mwaka mwerũ no irathi na mbere na kugeithanio. Tondu mwaka ndu urakura ti turarikia January gahoka wi thayo haria hothe uri na Ngai no akumenyereire. It's been long since we met. Na tikari kule migundini na kuria kungi, but I'm happy to see you once again. Thank you ni ndo ukorore mwirori witu nginya mwaka wa 2022. Aguo mothiri no meja didaga odona nie mera bugorio na ni alienda wapi alipata mtoto unajua sasa shida yangu ni andũ nĩmoe nĩ ndĩkagia rũgano rwambĩrĩria no rũtigagĩra nĩ rwarĩka so ndĩrakiuga atĩrĩrĩ na mimi ni nani kendigire ona rũne rweka atĩa nĩ rwarĩka andũ makĩone maciaro to nĩ makĩonire mũndũ na harĩa setback hĩndĩ ĩrĩa arĩraga magĩcoka makĩona ningĩ twathiĩ kũrĩa kwao maũndũ ũrĩa marĩ mathaka na rĩu magĩcoka makĩigua ningĩ kũrĩ mũndũ wĩ njĩra na tugikionio ithe no aririkana rego jawabu thiri ithe ti wega ngionanie nake muthuri ura nake ukiriga gutukora just the other day otherwise go ko kirithayo so ndakurehera happiness ni joni umurireirie kwa ihinda inene ma na happiness ye guku ni igana marenda kuona kana gake nigena marenda kuona kana gake tondu ni juritio muno riu ndirona atiriri andu guthinda ngiurio mwana wa happiness ndwatuonirie sasa na mimi ni nani ndakiuga muthenya wa umuthi happiness ni erehewe mwenyewe nigetha mukoro mukimuona and here we are hoka we maitho Nikutuwe geta gwatera ne tokuonio ne producer na no akiona hau ni rakona kanyitetwo wega na ke happiness ya na ndena kwenda reke agoire tukimenya nari na kilo 42 na nuthu thaici uguo kilo 118 na bado aro ngimumeja happiness nikiurali Atire kindo tirari tigatha nya mwana kahutia microphone to ne gukugamba kuria ndie na kindu ndiraria Geithia mwiroreri wa Farodi wa Thayo TV mwiroreri wa Thayo TV no atukanirwo Ngai sorry ndure goko ni gutuika muciari ma andu ame wahuthira microphone iriku enako haha ona kamera utarakimenya ni iriku ni iriku riu that one anyway Hi everybody. Nidamugeithia inyuothe muratwirorera. Njitagwo Happiness aka Mama Fulani. Yes. Oh, Mama Fulani. Yes. Okay. How have you been? I've been well. I bless the Lord. Yes. I bless the Lord because He has been with me through Nikiwe. I'm blessed, my friend. No arathima ongewe na Ngai. Ni aradathima na ningamucokeria ngatho. Ati ni adathimite. Anyway, karibu sana guku kwa Farodi wa Thayo TV. Worire ku? Ndiurite. Ndikuo. Taureri. Indoors manenos. He ndo wahuragirwo muthenya. Umuthi uyu ukihurira no ukorirwo kwina emergency. Because they busy on a diririka in fact on a diririkanaga what is the time tondu riu they busy oyo ne akuimire time kabisa ndomenyaga maida mothe ne ari no ri wongithia tuikare the tuthake geta gwatia etagwo Rogan ugu ni kuga atia Rogan ni kuga a little prince or a warrior ama a worshipper. Yes. Aja, okay. Taking after. Inake worshipper you. Na dieka producer na amenya wina rwimbo. Dio nduramwira ndina ruo rweru fio producer rwina about I think I forwarded. Did I forward email in here? No, I never forwarded. Mwashimiwa abotiga hanini nitokwaranaria. Mwashimiwa Nongash. Nengokuhorera in a few. Kidogo tu nitakupigia saa hizi. Producer ndio utume rwimbo. Nwamenya do you know muiretu ule murathime? Nyina wa Rogan. Eri urege Martin. Rogan Martin. Alafu urege Njoro.
Njoro. Nyina wa Njorogeri. Thikari wa Njoroge, nyina wa Njorogeri. Nĩ ainire tũrĩ o hau. Nĩ ainire. Na agicoka akiheo mwana kuri andu aria maroragia na ndia gutumira producer rwimbo ruru nigetha o tugithiaga na mbere ri nake akorwo akirwe ni agucoka rwethe arwikire haria kende muikiria haha nigetha arorore dikana ngumufuadira na email ndukiaria na andu ni maragwetereire muno umuthi ni ndoka kumu surprise na oho ukimwira ati Ngai ni akindirikanire no hindu ingi ari prank thaisi ni real thaisi kamundu kakuhaha. How old is he? He is turning 4. Ni kijana? Yes, he's a boy turning 4 months. Yes. Ni manda maikariria matakuonete. In few days he will be 4. Yes. Wow, that's so nice. Yeah. Makano ithe. Farudi umeanza kuchoma. Kidogo unachoma anakaa mama yake. Unajua nyinyi mnaona hapa anakaa mama yake inside. Unajua? What is kiu nikio giafata inside. Kuna mtu amerukwa. Hiyo design. Hiyo ni kali. Gati hana idio na hadithi. Wapi? Mwiroreririe ki atiriri. Uria ratwirorera ni atwire. Twamonie ri matwire kahanao. Ini. Tuonio kana tutikonio. Tamonio. Mukwenda kuonio muge kahanao. Kahanao. Twirei akono mukwenda kuonio muge kahanao. Kwanza mabe mages kahanao. Mimi nitaruhusu. Kahanao. Mureciria kahanao. Tuone no gucinda. Kahanao itha waronganio haha. Producer Ronnie Rwimbo. Nawe kiria nginya imero-ini. Riu ni ri ndina gikeno. Ano menya mundu athiaga gathi biu aheragwo atiriri mundu ni okaga gucokia ngatho na ndokarigwo ningi kumehera thengio ni aria mahoeire. Menyera katika hutia microphone. Thengio ni aria mahoeire. Aria marahoire through that journey. Aria manjuriagia how are you? Nigokite Ngai wa muoya marathime. Aria manjikiire kindu ona Ngai wa muoya marathime. Diaper zilisaidia. Yes. Ndaigua no ikirio diaper. There is a lady from Germany. Yes. Alinunua diaper hata before mtoto azaliwe. So arathimo muno. Alright. No njage kumuririkana ritwa but arathimo muno. That's good. Yes. No akiagira muno ndrakionekana kana baby fat. Riri wa Jehova plus baby fat. Ona ndingenda kuroga matondu. Mierie na ritari. Ona ndingenda kuroga matondu. Mwiroreri hota kuhengesa nione niwe kati we. No happiness yule wariraga. How has your life imekuaje? Imekuwa blessed. Obereke tuge atiriri tutiuga turi arathime tondu twina indo. Gutiri utonga wa bata ta gukorwo ina thayu. Na kiu nikio ndirarahira Ngai gukorwo ndina thayu. Tondu thayu niguo kindu giothe. No ukorwo ina mbia na at the end of the day nduri na thayu. Na thayu niguo tongoro tangigurwo na mbia. And so me I'm happy. No itokiona nginya macicio ndwari. Diare mbeca ni njega mwiroreri. Diare but through my pregnancy wa maitho. Okay, through your pregnancy. Okay, nilikuwa nayo kitambo but now diare no hotie. Through the pregnancy niho mambiririe kugia ngioka kurikiriria ngiamba ngiheo maya ngirwo kuri some test itangikwo iria serious. After 6 months I go back ndio sasa okay, ni kuri ndari ndo marigo ke happiness kai nginya na birigo ikira magogos. Sati magogos ni mazitare. Okay. Makwa ni motheri. But your life has been beautiful. Like njuge beautiful. Otonda ugatiriri. Ndukaneterere ukorwo we mukenu agia mbia. Hoyaga kiria gitangigurikana mbia na nikio thayo. Once you have peace in your heart or in your home, everything else. Do you remember the very first video? Ona muthenya ungi ndiramirораga ndio nyumba tu ona ndio na baby fat no ngona ginya ndi mweru ginya ndi brown skin reke ngwire mahindi yo mundu wakwa tigotangirika no ena kilo cigana ri by the ndingirikana ndai na kg ni itha I was depressed
ndagukorire ngwiciria season wari na depression I mean na tugithiaga ri njokerie kansoro wakwa wa kuria Kiambu ngatho mamu atwikite ari wa kirathimo muturire-ini wakwa me walk with me even when I got pregnant nidakinyire handu hakuona nidahitia makiria and now I started kwimena ringi but I didn't take through na she has been a blessing arutaga wira kuria Kiambu ni hari office yake kuria Kiambu ni arutire kundeithia o kuma video ya mbere nginya umuthi yes wow wabodariga faruthi unachoma wachana na baba watoto wewe si ndio hiyo sasa mtoto si baba ndio na idhamu ani yake irole to ukigo mwana ukite wiki by the way na ithe tutingiuga ati ndari to ndagiukire o uguo ni baba wa wari ho kile tutaliciwa ni hari ali for now no ke tuge wira nani mwenyewe ri okay tukiuge amen anyway kiragia fatari to nda wira ndio ni muthenya exactly nikiri utha mugwanja muthuri agikate nyumba no nayo ri icarire-ini acaririe twana Gai riu ri so ndakena muno ni gwiuka kuonia andu kana yes Magidi Chiraga so is always jovial since I know her nyina mbugu ari okuo Mario na thayo nirega uka kugetia roja kana ora mwita roja ndaraiguaga wega so maretagira maigua wega and so ni marabanga mari mam guka na shushu nginya mam that's good yes my mom has been calling me ohana atia kana kahana atia ndirehariria muno na mzai mato wakiwa na hata wao no twaragia once in a while no twaragia yes unajua amefanya kazi mingi tena now that nimepata mtoto nikwenda kuma stress so I work my way out kidogo yeah but sasa sijakuwa job for the last 4 months nimekuwa tu indoors nginya ikale nyumba ni ndo wa mwana but I'm hoping things will be better that's so nice yes producer kayakiria mwaki goko hauga tuhiuhe kuhiuha aligwa thiriri kana mita ya mai guku thi kaya kabombo kale kahura mai kira ndo tuone mwiri tuone inire mwiri tugwetwa happiness ni ainire so ketuona rwimbo rwake still na rwe hare YouTube ekore YouTube aretwo happiness M uthi YouTube ucaria happiness M ndiko na rwimbo rwake ruretwo mbeu ya ngai cheza wimbo hapo Gashara masharo onagikorwo thinie wayo ni kuri na moyo kiguni kiagwo kione kagarire ya futha maradana yera matere makonina no mare magotoma wedi wagayo hinge na mode mekeka memega kana moru nego mushora ririo gakinyanira nyine beo ya gai nditudari mai domake na wedi wake wakwa noginya ukainga nyine beo ya gai nditudari mai domake na wedi wake wakwa Kiugo kia Ngai
niä ndä mbeå ya Ngai rä u må rä a woigä te ndå kaina å rä a woigä te ndå må gambo wa kå ina rä eha tå no athire marima. Do you remember that story? Mundu ne werete Happiness ati ndangihota kuina ndai na thauti ya uini ti muini atigane na uini Ndiye ngarime. What a nice song. Ndiye ngarime. Rwimbo rwetu ruthaka guku muno. Amen. Riu rwimbo ru niro twika signature tune ya guku tondu ona wi mbeo ya Ngai. Wadoro haria umite. Wadoro guo ukona. I wish producer no hota ku download gabica gaku ka mbere. Producer changamka. Virus ya kwa ngoro bio sita. No goiga tondu ni ndiciui. Ngai muko yado. Rekendo type giga ni gotha ukona ugi type Happiness ni ubataire gukona. Galabu ni rukauri rorega ni gukona guko. I remember that thumbnail. Andu mone tu uria Ngai ekaga na hindi yo ni gwiragwo ndangeina ne monge amurorire ndari na thauti ndiari wa kwendeka ona thauti yaumaga yumire ha ngemwani ndari wa kuina yaumagira ndari aine no ni ndainaga kanitha no ri guku kungi ati ndari yo ino aine ai haya monie riu monie mwana toto ai ambia hello ngwiciria ni rugari urakagia ati guikara muno so so ni mwana kahano ithe exactly I can confirm kahano ithe yes producer no amena hi baby ambia hello everybody salimia kila mtu kanyana gana ngumiona I wish naweza ipata ngatha nguoni haria mundu gwithio Happiness mukirораgira mwanari na nde mucaririe amwe ya Happiness Mathenge very good na kapisha be Ngai oye iko picha mahali wapi hapo hega picha ka be tiga to tungi haya twambanirie naye 1 year ago yes what do you mean yeah 1 year ago yes tondu nginyere twari kuria kwa ndio na 1 year ago yeah so tuikarite tutelefanite tutwanite thabari no thabari koretwo wegara ihu wow anyway tufice twakene tuingi muno guku tuthie tugiturora YouTube andika Happiness na najua utaona niguo so ni muona kana biyo na uhoro ucio ni mwega at least ni mwiganira tondu ngito baruthi ni Happiness ni ahirwo mwana ndotuonagia bas macokeria ngatho ndire kwenda gucokeria ngatho magwete gucokeria ngatho mundu othe ukoretwo nani through this journey uhoeire uhete indo ciake kuma ria twambaniriirie Ngai wa muoyo amurathime makiria ngoro yakwa ni ngenu muno ingiuga tu Ngai wa muoyo amurathime tondu guo tu no guingiuga ndie na kindu ingimuriha nakio no kuga murathimo makiria na muririkane subscribe yes na ku leave a comment na gushare rwimbo rwakwa right no ni gwenda umagwete na maritwa twambiririe haraihu we tabiririe haraihu andu acio ni aingi okay ambeirio ni nyina mbugu yes so jokerie guka itu ngatho akoretwo ari wa kirathimo ti mwaria muno no no wa kirathimo ni wa mucio cio nginya ni akoire kirathimo twikuri fiu ona akoretwo na ni through the journey dinada na akindathimaga na akihoyagira wakeri jokerie mamu itu ngatho ona no gwitikira tugitwike arata na gwitikira tuohanire na twarane this journey together Ngai wa muoyo amurathime hari ari nyina wa mbugo wi wa kirathimo nginya we Eston ita Ngai wa muoyo onawe akurathime makiria mwina Paul Kenyari Ngai wa muoyo amurathime igicukiwe kuria maju onawe urathimwo fiu ndiririkana you are the first person wa jitikiria wini wakwa no kindeithiriria haria wandeithiriria Ngai wa muoyo akurathime uri okuri uri miri wa maju onawe urathimwo uigwe appreciated muno kuma ngoro-ini yakwa Damadayos onawe Ngai akurathime makiria ma mothe njokerie pastor witu ngatho Pastor Dan
Ngai wa muoyo na yakurathime tondu ni unyitirire Ruth and Martin ona inyu muigwe muri appreciated makeria na barothi wa thayu ni tondu Ngai ni amuhuthirire nigetha Ngai akimuhuthira nigetha ndathimwo so Ngai wa muoyo amurathime inyuothe wangikodi na kugweta hau uigwe ucokeirio ngatho no ri appreciated ndingihota kugweta maritwa ma andu othe but I will say that may the Lord bless you Ngai wa muoyo amurathime mundu othe wanahe kindu giake mundu othe wanahurira kuni encourage Ngai wa muoyo amurathime makiria ndimukenu hau wow yes. Thank you so much na may God bless you. Amen. Na nande mukenu ne kuona such a great milestone tondu gukira na mateithagia matarateithika nowe tukenete we are happy na fans ya Barothi wa Thayu TV no moigene ma we are happy riu ri gaka no kamwe kana hena kangi we no kau kamwe no gaka kamwe mwirari ni ki tutigure kangi handu hahati hahuthu amenya kwina hewa we guku kwa ura Januari ureri ti muhuthu paru hey tatu he namba yaku give us your number 07 04 54 77 66 eta gwatia Rogan nie Mama Rogan Happiness muthoni wa Mathenge Mary muthoni wa Mathenge mami ndina maitwa maingire ndiakwira Ngai akurathima na kuririkana Barothi tinambia no favor yaku yakoro iguru ria favor yake yakoro iguru riaku nginya ngine gutiaga ndigutambatambaga ovyo ni tondu nionaga wiki wi mundu mugaga ndakwira wow he mundu iga ni nyendete twana ndahititie nie twana ndi twendete pio twana ri twana ndi twendete ugericiria kugura diaper yaku ri kana ugakuota gaka ri ndwe riu namba nda gwikirira hau 0704 547766 mere muthoni Mathenge no eciria ngire ogo igwe ngurire kana kau gakuo kangi ndui kwaje twana twathia kuona na tukuo na ni kana gakahi riu tutu ni twana twa Barothi TV ciana ici nicio tugacoka tuthondekere show guku birthday atiga birthday show cia twana iria twaragwo TV ni ithuĩ twina twana twitu tutirenda twina gaka twina kamireb karia gakuru getagwo Emmanuel kahiramu tugicoka turagia gaka niko karokire mbere karetwo Rogan tu Emmanuel na Rogan na twina Isaac etagwo Isaac ndio ndio twana tutatu sofa na tugithia goguo ri no tutwiciritwo na ndeciria riri hena kangi kanjirani wi haha ni twambaneirie kuria kigoco Barothi TV yambitio gatene urina twins ngwicio na tu tuku atiriri twarikia ona tiga ati nu ni kuwina twins no me ndito ingi ndone te ngirehete online ndaugaga na eno witu nginya ngimuhimbiria ngiugaga family no ta witu bamuona guku ni witu anga ni ngihingura na thari ni witu kuhingura ki guku twamuthomithia kindergarten haria tukinyete Barothi TV era ciana nyingi by the way uguo tukwambiriria show ya ciana tukwambia show ya ciana ina tukageria ku encourage maithe muno merutanirie na ona kurera ni kwega maithe haria mari reke tucokagiria tumia twatumia but aciari ngatho no muno atumia because hau nginyete ni meri na yes but I can tell you that it has been kurera ti kuhuthu it is expensive guciara ni kuhuthu no kurera ti kuhuthu no tuge ugo no kurera ma I'm telling you utari na resources ate korwo ina tumahatha no ugire serikali ingi guikara guku ingirie kati gaka kamwe tu ni kako stress gaka kamwe tu and then you know sometimes they are choosy when it comes to diapers gutiri kindu giko gikiritu ta mwiri tu kurera mwana wiki it's tiresome to riri ni wikare nyumba no kurehe hatire oguo ri should be tu nigetha murehi no yo akarere umenye de nyumba ndithite wira performance but all the same ugacoka wakarora uguo ukona ke in good health kera mwathani agocwo tondu kuno ukigia bata makaradora no ngaiciana ni papa wao majige tukati ene makarado karibu kai
Si haki ukue baba yetu. Asa kali kwa terere kwa nini sijasikianga hiyo sauti mzito mzito. Si ukue baba yetu tafadhali. Ati uchekage hivyo kwa nyumba yetu. Sasa. Hai. Shika. Murali wa Barothi wa Thayo TV, ici nĩ ciana cia Barothi na timu ya Barothi nĩ nene mũno makĩria no ĩrongerereka na no tũraingĩha no ĩrathiĩ hetwo ciana maũndũ na maragira we. So thank you so much. Ũngĩkenda ũkagũrĩra diaper kana gakuo kana kanyamũ kangĩ na wega makĩria so hũra 0704547766 ti ũhũre kĩa kanyamũ hau 0704547766 na ikuruta Mary Muthoni Mathenge hau itheti hega ya kendo we ona cia iria we iki twakĩonaga ciana tene tigane covid yokire twagĩthiaga kuona ciana tukagũra cukari na gakuo na tukamainia karega kũmachithia ndema macio nĩ njũĩ twanathi kuona ciana mũno we ndĩrona ndũtigĩtwo thutha rĩu niĩ ndĩgukanire baba mĩrĩ njeri tũranjĩra wega ajira wega. So thank you, God bless you so much. Rubara ne athira ne muona kana hiyo imeisha na twakona ni tuoneka hoere na nika dedicate nigetha ndikaigwa mundu akiuga hey Barothi munaonyeshana mtoto it is not good anaweza hapana by the way ashaombewa reke tugiege na witikio ni mwana wa kirathimo ni murathire tigo guo tiga kuhoerwo kana ku dedicate ni nginya murathire agatuikao you see. So thank you so much. God bless you. Mugenda mahinda mega. I love you people. Thank you. Hinya wa subscribe akondo hinyete. Make sure me subscribe. Nigetha turumagirire twina ngano nyingi muno. Ndina one of the best actors wendete thiini wa Inooro TV na rugano rwake ni rwoka muthenya wa Furahi Day. Kwa hivyo ukae tuned na ngano ingi thaka muno wendete. Thank you so much.